Umuthi ni muthenya wa muthia uria aciari mahetwo ni Ministry ya Githomo makoro matwarite certificate cia ciana ciao namba ya aria maretha utungata mwena wa Maralal no ithite na mbere na kuongerereka aingi magikaya kumana na unyihu wa aruti a wira wabici-ini cia kwandikithia andu. Priscilla Loltianya kuma Samburu ya Ithũĩro ni aratariria mathina maria ahitũkĩire kuma hindi ria atumire thabari ya gwetha birth certificate ya mwana wake. Nimetoka Wamba, nimelala hapa siku 2 faranda, sina mahali ya kula, sina mahali hata ya kulala na bado nahangaika na mtoto yangu ni ana register class 8. O ihinda-inĩ oro rĩu mũikari ũngĩ na aiguĩte ciana nyingĩ cirĩ ũgwati-inĩ wa kwaga kwandĩkithio kĩgeranio-inĩ gĩa KCPE tondũ kwĩna ũhotekeku atĩ matikuona birth certificate icio gũgĩkinyĩrio ũmũthĩ. Mateta ta maya ni maikitio ni ikari ingi makiuga thirikari yongerere aruti a wira niguo matungatirwo na ihenya. Tuharakisha huko kabisa. Ngomaanisha tukikosa watoto wanarudi nyumbani. Na tupende watoto wetu wakae nyumbani. Coming from far, from long distances, other walking more than 40 or 50 kilometers by foot to reach to the station. Riu kiuria kinene ni gitumi gia aciari gwetagirira ndagika ya muthia ithenya-ini ria kuoyaga birth certificate hindi ria gutari na muhatikano. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wanjiru wa Njuguna.